na inawezekana. Kuingira kwa mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua thiini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja muthenya wa ira kuronekanire ari umithio munene ngwataniro-ini no ni igutha ria kiuteti kuri ngwataniro ya Kenya Kwanza iria itongoragio ni munini wa President William Ruto. Karua akoretwo aigite a Kenya matakumenya ni kwaririgireria ona gutwika ni kurari na mehu ati ngwataniro ici cieri ni cirethanaga nake no kiuria kiria kiracokire kurumirira ni kiane atia Itua ria Karua rigucenjia uteti wa bururi. Martha Karua ni umwe wa ateti aria mari gatu muno mwena witu wa Mount Kenya na Martha Karua ni mundu uruweire maundu maingi bururi-ini witu. Martha Karua ni akoretwo atiukite known na acceptable all over the nation. Koguo Mount Kenya politics ni gucenjia na tugiona ithuĩ twina representation ni gugucenjia uteti ndigwiciria yetwo murugamo ni ntawoikaine otene no ni arokiongereria Raila hinya hanini. Woni utiganite wa kana Karua ari na rumiriria kuigana kurehe ugaruruku uteti-ini wa gĩbũrũri mbere ya githurano kinene kia mweri wa kanana ni uheanitwo ni aria marahura ndeto ino ndurumeni na kwa muhiano seneta wa Nandi Samson Cherargei uria ukwaragia na ceceni imwe augite ati Karua ni ahuraniire giturwa kia president mwaka wa 2013 na ni ahotirwo ni ahuraniria angi hamwe na wari ni Abdu Badida. Miario ino ikionania Kenya Kwanza ndinainitio ni Itua ria Karua. We ena igwetai tondu niwe no tungirumirira uria gwikikite na hau berari hindi yarugamite president ri anyite kuro cigana itoration citungitara no matikauge ndari na numbers tondu ni ari gatu muno guku tari wona opinion polls igicikitwo andu morio no ungienda twike running mate wa Martha Karua ugakora ena following. Ukoretwo na matanya manene ati gatagati ka munini wa President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni maguthingata gwethanini yao kuma gitaro-ini kia Mount Kenya kuona kiri na uingi wa kura na Karua ni umwe wa aria makoretwo makigwetwo muno no kuingira gwake thiini wa Azimio kuronekana ta kungirituhiria Raila gutua no wagiriire gutwika munini wake. Karua ni waroneka angivota kunyitirira Mount Kenya in the absence ya President Uhuru. Agetua ati no mwaka makoro mena marithari ni kuongerera kura na kunyitwo mbaru ni andu aria hihi me gatagati-ini agetwika suluhu witu guku Kenya ri no arehe numbers cia women. Kwa ihinda riri Karua aniriire ati arahuranira giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Kirinyaga na hamwe na aria akung'ethanira nao ni gavana wa ihinda riri Anne Waiguru murugamiriri wa atumia wa ngui wa ngereche gatagati-ini ka anyoteri angi riri ari rita riake ria keri kuhuranira giturwa giki thutha wa igeria ria mwaka wa 2017 na kuringana na ndomiriri ya ngereche rurenda-ini rwa Twitter muthenya wa ira Karua kuingira Azimio ni gugucenjia ona uteti wa Kirinyaga. Pesa cia Kirinyaga ndiro ni gicenjia muno tondu Waiguru na Ngirese no maragitengerania so na Martha na Ngiehera it is still a battle for women. Kirinyaga ndi gucenjia ati ni undu wa uguo na tondu korona kado ni matugire tene handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.